O neguo maundu maambiriirie nja wa Sheria House guku Nairobi, aciari na ikundi cia gutetera ihoto cia muingi magitwara maritwa ma ciana iria ciorire na ingi gukua hingo ya mirurungano ya Gen Z mieri itatu mithiru. Ateteri ihoto cia umundu nio matongoretie aciari aya kuneana maritwa no mbere gukigia na githagathago na nditimurano na maabitha a borithi. Ndoka hari borithi ri ni guthura mathurite nono ya madarwira nguo ma guku ndina injuries ma thukiria nginya tha mauka kunyita na ndingikinde maitie mau mothe kuringana na riboti mbeu njithi 60 nio mateire mioyo yao guku angi 18 matari moneka thutha wa mirurungano ya mweri wa gatandatu mwaka uyu. We have handed over the list. These are stamped letters and lists that we have now submitted to the presidency. Muciari wa Dennis Chege uria worire na ngoretwo ngimucaria kuma mweri wa mugwanja ndikoretwo ngimenya kuri ari ni thiete borithi nyingi kamrulwai industry area na guti na ndionaga suruhisho. Riu thirikari ni uretio gukinyaniria kihoto kia ari othe makwire oro undu umwe na kurekereria aria matari moneka nginyagia umuthi. Ni tuona tutiri na uteithio na munini tarokona president wa bururi uyu arari uguo muthi akaria rucio maundu mangi tukaigwo tiri tuti turi au akaigwo tiri ciana ciurite no tukihafio fio tukiuga ciana citu ni ciurite itorite. Aciaria aya mati matigia matiga kwe ngoro ndukumarwirira ririkana riria ciana ciao cioragirwo ni thirikari ri to matiri nginya guthika ciana ciao tukihoya muingi mbeca guthika ciana ciao na riu ndekeno ri twaciaria uria tungimateithia mone ihoto mone kihoto. Ikundi ici ciheanite thikũ mũgwanja maheo macokio ni thirikari kwaga ũguo maambike mirurungano barabara-ini. Ni mieri itatu ya famili iria ciateire ciana ciao thutha wa mirurungano ya Gen Z na muthenya wa umuthi ni marehe maritwa ma aria makuire kana aria morire thiini wa wabici ya president makihoka ati ni megukorwo makiona kihoto kiao. Handu-ini ha Inoro TV kuma gatagati ka mucii munene wa Nairobi ni njitagwo Gishimo Joseph.